Ni tareki 20 mweri wa 11 mwaka wa 2017 ni mwihoko wakwa gutidia thayo gakunyita ogeni thiini wa Mohoro Matuura-ini nguhungurie ngikumenyithia maria matinda makihanika no mbere ndaya ni ithaa riria tukoragwo tugikugwatia ndai na gwata ndai mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV. Andu othe makoragwo na nie tiga o anini ndungi ngurana no nie ni ngukuranaga ni nie u. Andu othe makoragwo na nie tiga o anini ndungi ngurana no nie ni ngukuranaga ni nie u. Tutumire macokio maku kuhitukira namba ya ndumiriri nini 21182 kana thiini wa Facebook Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya. Gakunyita ogeni mwiroreri wito wa Kameme TV mwathiriri wito na njira ya ciiko etagwo Wanjiku wa Njuguna na ningetwo Gathoni wa Ng'ang'a. Igoti tugeru guku bururi-ini ni rikindirite hotani wa Uhuru Kenyatta kurumirira githurano kia tariki 26 mweri wa 10 kuringana na itua ria hamwe ria acirithania othe atandatu aria mathikiririe macira macio uria wari mubunge Haron Mwau na huraneri a ihoto cia o mundu Khalifa na Gikunjo matinahota kuonania uria githurano kiu giathongomanire. Agithoma itua riu handu-ini ha acirithania a igoti riu mucirithania munene David Maraga neugire macira macio meri matirakinyanirie ikero no ni mekuheana itua ikinyaniru kwa ihinda ria thiku 21 ciukite. On the 6th of November 2017, both challenging the election of Honorable Uhuru Kenyatta as President of the Republic of Kenya. Their petition numbers 2, which was filed by Honorable Haron Mwau, and number 4, which was filed by two voters, Mr. Gikunjo and Mr. Khalifa. Considered the above issues, the specific prayers in each petition, as well as the Constitution and the applicable laws, the court has unanimously determined that the petitions are not merited, and the final orders pursuant to Article 140 sub-Article 2 of the Constitution, as read with Rule 22 of the Supreme Court Presidential Election Petition Rules 2017, are as follows. Petition number 2 of 2017 by Honorable John Haron Mwau versus the Independent Electoral and Boundaries Commission and two others as consolidated is hereby dismissed. Petition number 4 of 2017, Gikunjo and another versus the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission and three others as consolidated is also hereby dismissed. As a consequence, the presidential election of the 26th October is hereby upheld, as is the election of the third respondent. Each party shall bear its own costs. As I have stated, a detailed reasoned judgment shall be issued within 21 days of this determination in conformity with Rule 23 of the Supreme Court Presidential Election Petition Rules 2017. Thutha wa igoti karugukindira Uhuru Kenyatta ta President Muthure atongoria aria manyitaga Jubilee baru matongoretio ni mutongoria wa arigi bunge-ini ya bururi Adan Duale na murunawe wa Senate Kipchumba Murkomen ni magathiriirie itua riu. It's not victory for an individual, it's victory for the Republic. Yeah, it's the will of God. On the 26th of October, Kenyans went to the polls, and in their thousands and millions,
the elected President Uhuru Kenyatta. His win was challenged again, provided for in the Constitution. And today we are happy that following the due process, the win of the President now has been validated. We were right for the first time. We were right the second time. But you see, the Supreme Court has a final say. The first time it said that the process was wrong. The second time the court said that it was right. And as lawyers, or even as Kenyans, we abide by the decision of the court. Yes. And we are glad that, it brought, this judgment of the court today brings to an end the entire electioneering processes and everything that's a product of the same. We celebrate the re-election of President Uhuru Kenyatta for his second term. We celebrate the people of Kenya for turning out to come and to vote. And we believe now that it's the task of the President to move the country forward. We want to ask our colleagues who are in the opposition, in the same manner we respected the decision of the Supreme Court in September 1st, that they must also respect the decision of the Supreme Court that was rendered today. Yes, we are very happy. On behalf of the Jubilee Party, we are very happy. We knew that we had a very strong case, and we want to tell our supporters to be very strong, and they had a very weak case. Arumiriri a mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ni maumororokire icigo-ini ngurani gukungwira itua ria igoti riria rikindirire uhotani wao. Maiyuritwo ni ngemi na nduhio muingi uyu ni ugathiriirie acirithania a igoti riu makiuga ni mathingatire kihoto hindi ya gukinyaniria itua riao kuona bururi ni uratindimana kana bururi ni uracokete na thutha kwa ihinda riu itua ria igoti rirathia na mbere na gucirithanio. Thutha wa igoti karu gukindira Uhuru Kenyatta rita President muthure muingi wa Gathoni ya Mohoro kuria ni mucii wa Uhuru Kenyatta ni maitekire barabara-ini gukungwira itua ria igoti. Tauni-ini ya Gathoni ya Mohoro kuma ngemi na nduhio aikari a guku magithararia kana magithie na ibere na gukungwira uhotani wa mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta. Aikari a Eldoret nao matinatigwo na thutha hari gukungwira itua ria igoti kuria maugire ni makenetio ni jaji munene David Maraga na timu yake ya majaji. Kwanza kabisa nyinyi watu ya Sisibo, niliwaambia fanyeni siasa yetu ya amani na twende pamoja. Na mimi nataka kuwashukuru, tulirudi hapa tukawaambia tarehe 26 twende tupige kura
turudishe uhuru kwa kazi. Na leo hii ile mahakama ile Supreme ya Maraga ambayo ilisema uchaguzi wa tarehe 8 haikuwa sawa, leo wamesema uchaguzi wa tarehe 26 ilikuwa sawa kabisa. Na kuambia wale wanasimamia maneno ya usalama taifa la Kenya, hatuwezi kukubali mali ya Mkenya yeyote kuharibiwa. Hatuwezi kukubali maisha ya Mkenya yeyote kupotea kwa sababu ya asma ya mtu mmoja kutaka uongozi lazima. Kenya hii inaendeshwa na katiba, na hiyo katiba kukumbusha Raila Odinga. Yeye mwenyewe wakati sisi tulikuwa tunasema wacha tuangalie katiba, alisema kama sio sasa, na tunamwambia ni sasa hivi utaheshimu hiyo katiba. Ama namna gani wananchi wa Eldoret? Si ni kweli? Aikari a Kwale maregwatanĩro-inĩ na anyitite rũhonge-inĩ rwa ũgendi hamwe na atongoria a ndini o ũndũ ũmwe na wathani wa matũra nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ igeria-inĩ rĩa kũhinyĩrĩria thayũ kaunti-inĩ ĩno. Mũrũrũngano ũyũ ningĩ ũrongoreirie gũthingatithia thayũ nĩguo kũhotithia agendi gũcera kaunti-inĩ ĩno, ta ũrĩa mwandĩki wa Mohoro wa Njuguna aratarĩria. Matongoretio nĩ munini wa kamishna wa sub-county ya Msambweni Samuel Toet, aikaria nĩ moririo kũhĩmbĩria thayũ nĩguo kũgucĩrĩria agendi kuona ũgendi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa kaunti ĩno. Sisi kama serikali tumeungana na nyinyi kudhibitisha kwamba serikali iko nyuma ya huu mpango ili tugadi ama tutetee yale ambayo yanaweza kutujenga amani. Kuringana na munene wa gikundi giki gĩa kũhunjia thayũ Jeffrey Mwariga, thayũ no mũhaka ũgacĩrithio kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũgĩe na rĩera rĩega rĩa gũkũria ũgendi na nĩguo ũthii wa na mbere wonekane. Kwamba sisi tunajua ya kwamba bila amani vile utalii hauwezi ukaimarika. Mwena-inĩ wake Mũthikabu Morris Mwarandu nĩ orĩtie aikari a Kwale manyitanĩre na honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maragarara watho nĩ maikio ngono. Kosi hiki cha kudumisha amani ni cha maana sana, na hakianzi na serikali kule juu, kinaanza na sisi huku chini mashinani, na sisi ndio tunaweza kufanya nchi yetu ikawa bora. Oho nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩhũga na kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa marenda kwĩguna o ene matekũrũmbũiya mũingĩ wa bũrũri. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, niĩ ngetwo Wanjirũ wa Njuguna. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩhũmũka nayo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ikereka rĩa kerĩ, twarĩkia kuoya nditi ndũgathiĩ kũraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ũgeni rĩngĩ mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV, nĩ twarĩkia kuoya nditi nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa Mohoro Matũra-ini, no itanamba gũkũmenyithia nĩ ngũkorwo ngĩkũririkania ndaitu hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ndaitu tũgũkũrĩtie andũ othe makoragwo na niĩ tiga o anini, ndũngĩngũrana no niĩ nĩ ngũkũranaga nĩ niĩ ũ. Andũ othe makoragwo na niĩ tiga o anini, ndũngĩngũrana no niĩ nĩ ngũkũranaga nĩ niĩ ũ. Tucokerie mahũa waku kana macokio maku kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nini 2182 na thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku tutanatiriha Mohoro Matũra-ini. Na arĩ ikereka rĩa kerĩ, mũmbunge wa Msambweni Suleiman Dori nĩ arutĩte mũkana kũrĩ kambuni ĩmwe ya wenji wa mahiga ma goro mũthemba wa titanium kaunti-inĩ ya Kwale wa gũthiĩ igoti-inĩ angĩkorwo kambuni ndĩgũtĩa mendekithia mao ma kwandĩka wĩra aikari a mwena ũcio. Dori augĩte aikari a kaunti ĩyo marĩ na kĩhoto ya kũgunĩka kumana na wĩra wa kambuni ĩyo na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo marĩ a mbere kũgunĩka.
Kambuni ĩmwe ya wenji wa mahiga muthemba wa base titanium nimenereirio ni kwaga kwandika wira aikari aria marigiceirie kambuni iyo makiuga matire magunĩka na njĩra o yothe ona thengia yayo gukorwo ho kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Matongoretio ni mũmbunge wa Msambweni Suleiman Dori, mũrũgamĩrĩri wa atumia mwena ũcio Zuleika Juma na Mshenga Ruga ni maugĩte ni megwĩtia mũrũrũngano wa kũmenereria kambuni iyo akorwo matigũkorwo mahingĩtie mendekithia mao kwa ihinda rĩa thikũ 7. Ombi langu nililoomba mimi kama kiongozi wenu, nikawaambia kwa sababu ajira ya miaka 5 toka waanze kazi hawa jamani miaka 6. Nikawaambia hizi kazi 90 waacheni watu wa Msambweni wafaidi kwa mara ya kwanza. Zigawanyeni Msambweni. 20 pelekeni Ramisi, 30 pelekeni Kinondo, 20 leteni Ukunda, Gombato pelekeni 20. Kuna makosa nimefanya? Ili na watu wa Msambweni wajihisi wamefaidika. Lakini hawa jamaa jawabu yake alinijibu Collins, sisi we have reviewed our policies na hatutaki kufanya kazi na wanasiasa. Base titanium akishamaza hii miaka 13 watakuwa wana faida wanapata wao ya trilioni 52. Serikali ya Kenya, najua wengine wenu wa mwasikiza waziri akizungumza budget kila mwaka. Serikali ya Kenya, mapolisi wote, madaktari wote, wabunge, magavana, pesa za CDF, uwezo, ile pesa ya women rep ngaf, kila kitu, yani madaktari, madawa, kujenga barabara, yani ile gharama yote ya serikali yote ya Kenya, Kisumu, Nairobi, kote huko mpaka huku, kwa mwaka ile pesa ambayo serikali ya Kenya yatumia ni trilioni 3. Dori niongereire kuga hau kabere ni maiguithanirie ate kambuni iyo ni kwandika wira aikari a mwena ucio no thutha wa guthurima register ya maritwa agikora ni onjorithia atheri mari register-ini iyo. Maandamano gabo tagabo. Mwiri wa muthuri umwe uria utoikaine ni urarutirwo ruini rwa mathioya wadi-ini ya Gathoni kaunti-ini ya Murang'a kuria aikari a gicigo kiu marekwa arakuirwo ni muiyuro wa mai kumana na mbura nene iria rathie na mbere na guthandana. Aikari aya maugite rũĩ rũrũ ni rukoretwo rugithereria andu aingĩ rĩrĩa mbura nene yarikia kura. Wajiko wa Waweru niwe wina riboti ĩno makiria. Kuringana na James Wadiri Rufus Chige, areni agethi a muthaka rũĩ-inĩ rũu maugĩte nĩ gũkoretwo na mũnungo rũĩ-inĩ rũu, no igeri-inĩ rĩao rĩa kwenda kũmenya kĩhumo kĩa mũnungo ũcio nĩguo maratũnganire na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũhatĩte mathanjĩ-inĩ. Tukiwa tunaswim tukitoka ile side ya kwetu, kiangalia tunaona imelala na kichwa imeangalia chini, tumjui ni nani, hana guo imehang kwa majani. Aikari aya maugĩte rũĩ rũrũ rũkoretwo rũrĩ mwĩhoko wa maĩ mao ma kũnyua. Hii mto inapeleka wengi, hata wewe kujirusa hapo huwezi ukajisaidia, itakupeleka. Munini wa cifu wa Karuri Samuel Gishia ni ekirite ũhoro ũcio mũkonde, no akoria aikari gũkĩrĩra ndaraca-inĩ hĩndĩ ĩrĩa rũĩ rũu rũihũrĩte. Nĩ tũnyitire riboti kuma kũrĩ members of the public atĩ rũĩ gũkũ mathioya kwĩna mũndũ ũroneka kuo, na thutha wa ũguo nĩguo tuoka na borithi. Hiyo maybe alikuwa mlevi. Na mũndũ ũcio nĩ arutwo, nĩ mũndũ ũronekana aikarĩte rũĩ kahinda ka makĩria ma wiki ĩmwe, na mũndũ ũcio nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 50 kana ũkũrũ wa hau gatagatĩ-inĩ. Gishia nĩ oritie andũ arĩa mangĩkorwo na mũndũ wao ũrĩte gwikinya mocarĩ-inĩ ya Murang'a nĩguo gũkũũrana mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wajiko wa Waweru. Rĩrĩ bũrũri ũnyitĩte thinga gũkũngũĩra ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri thutha wake gũkindĩrwo nĩ igoti karu mwena wa Rũirũ, imwana makiria ma 500 nĩ igĩire na ũkũngũĩri wa mwanya kũrĩa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ matabanĩria igongona rĩa irua. Kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ, igongona rĩrĩ rĩtabanagio rĩmwe mwaka, ndundu ya athuri magĩetha rĩtwa rĩrĩa rĩringaine na igongona rĩu. Ũmũthĩ gĩkundi gĩkĩ gĩkĩheo rĩtwa rĩa Uhuru Kerry
kurumirira gukindirwo gwake miaka ĩngĩ 5. Korua tikega koruo nĩ mataro marĩa mahetwo no ti kuga atĩ mũciari nĩ egũthiĩ kũrekereria ciana icio ecirie to mwana nĩ araruire mwana nĩ agimara mwana ndarĩ aragimara no egũthiĩ na mbere na gũtarwo nĩ aciari o nginya hĩndĩ ĩrĩa watho wa thirikari ugaga mwana ũcio nĩ akinyia mĩaka 18. Athuri othe merutanĩrie na maingĩre na ũhoro ũyũ mũndũ atware ciana ciake kũrĩ athuri ithiĩ ruithio nĩ athuri na ithuĩ nĩ kũruithia tũruithagia ti kũgimaria mũndũ ndakoige ciana nĩ ciagimara tondũ wakĩmera nĩ magimara mekwambĩrĩria maũndũ ma andũ agima. Na tugitiriha athuri a kanitha ya Kurino mwena wa Murang'a ni morĩtie ndundu ya athuri kuma kaunti ya Nyeri kuruta mbũri ya igongona rĩa mũtĩ wa mũgumo ũrĩa wagũire makiuga mũtĩ ũyũ kũgwa nĩkĩo gĩtũmi kĩa atongoria gũkorwo magĩkua. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ya Kurino Mwangi Chege akiuga kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ ũcio wa mũgumo wagũire athuri mabatiĩ kũhanda ũngĩ na igongona rĩrutwo. Maina wa Mwangi niwe wĩna riboti ĩno. Ihũa rĩrĩ rĩikĩtio nĩ athuri a kũrĩ ndundu ya athuri a Nyeri makĩmoria marute mbũri ya igongona rĩa mũtĩ wa mũgumo ũrĩa wagũire makiuga gĩkĩ kĩahota gũkorwo kĩrĩ gĩtũmi kĩnene kĩa atongoria kaunti-inĩ ĩno gũkorwo magĩte mĩoyo yao. Mũthikabu mũnene wa kanitha ya Kurino Mwangi wa Chege niwe ũikĩtie rĩtana rĩu akiuga atĩ oro hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ ũcio wa mũgumo wagũire athuri mabatiĩ kũhanda ũngĩ na igongona rĩtabanio. Mũtĩ ũcio wagĩrĩire nĩ kũhandwo na igongona na kwagĩrĩire gwethwo ndũrũme ĩyo yarĩkia gũthĩnjwo tatha wayo harĩa mũtĩ ũcio kwenjwo ũkũhandwo henjwo irima tĩri wa hau tĩri na tatha ũcio ũtukanio mũtĩ ũcio ũcoke ũhandwo irima-inĩ rĩu na warĩkia gwĩka ũguo nĩgetha ũhoro ũcio wa mũtĩ ũcio ũtige kũrĩ atongoria. Mũthikabu ũcio ahinyĩrĩirie athuri a Nyeri meke ũguo nĩguo kũrũgamia ikuũ cia atongoria iria cingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene mwena wa Nyeri. Mũmenyerere igongona rĩu rĩrutwo na ihenya nĩ ũndũ wa ngavana ũcio mwerũ ũrehĩtithirio nĩgetha onake ahote gwathana mĩaka ĩyo ĩtigarĩte na athane na thayũ. No na kũrĩ ũguo kanitha ũyũ wa Kurino nĩ ugĩte nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na kaunti ya Nyeri o ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra hamwe nayo. Ngĩribotera Kameme TV Mohoro Matuura-ini, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Kuma riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Nyeri nginyagia gũkũ DSM Place hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra Mohoro Matuura-ini, no nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnyita ũgeni rĩngĩ wona cihanda thaa igĩrĩ thĩinĩ wa rũiga rwa mũtambũrũko wa mohoro. No mbere ndaya nĩ ngũkorwo ngĩthoma macokio maku ma ndaitũ kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Twitter. Na ndaitũ tũgũkũrĩtie andũ othe makoragwo na niĩ tiga o anini ndũngĩngũrana no niĩ nĩ ngũkũranaga nĩ niĩ ũ. Andũ othe makoragwo na niĩ tiga o anini ndũngĩngũrana no niĩ no ngũkũranaga. Karago wa Miracle ũrauga nĩ kĩruru. Njege Chege kĩrore gĩa guoko. Penina Muthoni ũrauga nĩ maitho. Gatetu Aduati Heni na Ngwa. Kuhĩtũkĩra Facebook Penina Muthoni Ndĩritũ ũrauga nĩ maitho. Na Simon Wazima ũrauga nĩ kĩruru. Na macokio ma ndaitũ hwainĩ wa ũmũthĩ andũ othe makoragwo na niĩ tiga o anini ndũngĩngũrana no niĩ nĩ ngũkũranaga nĩ niĩ ũ. Macokio nĩ irore cia moko. Njege wa Chege harĩ ũrĩ korwo uma hakuhĩ nĩ ingĩakũgũrĩra kĩheo no ndũnagĩkorwo ũgĩtwĩra ũikaraga mwena ũrĩkũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni ya Kameme TV, tũcemanie thaa igĩrĩ thĩinĩ wa rũiga rwa mũtambũrũko wa mohoro. Mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna na niĩ ngetwo Gathoni wa Ng'ang'a.